Matura maya ma Riverside, Blue Valley na Runda maheagwo mai ma muberethi ni kambuni ya utambia wa mai ya Nyandarua Water and Sanitation niyo Nyandawas, ona gutuika kwa ihinda riu aikari matikoretwo magikinyirwo ni mai matheru. Tugite na issue ya na problem ya mai muno makiria thini wa itura riri tondu ni turanyua mai na riu kwa ihinda ria murimu gima mai ni magite matironeka. Rura mai ona ria moneka maroka mai mena ndoro nyingi muno dukoto kwina thina muno tondu riu na ndwa makopora guku nyumba ni marathama muno ni ndwa gukorwo gutina kwina thina wa mai kuma hau ningi ugakorwo mbeca mai magithi mbeca nyingi muno yenda kiriti ari nyingi riu ni nyingi muno no ndi mai maga muno na iria mai moka makorwo mai macio mena giko muno mai mena ndoro kuguo na kono kuhura nguo no kugacaira gaca tukoretwo na thina muingi muno for the last 1 month. Tutikoretwo na mai guku ngina gwithamba ni thina cioro guthie cioro ni thina ngina mbura tiranunga muno kunuga uru biu. Kambuni ino itambagirio mai mayo ni kambuni ya mai ya Nyahuasco kuma mwena wa kaunti ya Laikipia, ona gutuika ni yarengire utungata uyu kumanagia na thiri uria kambuni ya Nyandawas iregete kuriha. Kuringana na murugamiri wa kambuni ya Nyahuasco niwe Bernard Mwaura ni ati ona thengia kuiguanira na kambuni ya Nyandawas ndikoretwo igika ta uria maiguithaniirie niguo guthie na mbere na gukinyirwo ni utungata uyu. Ta mweri mugima ni kugite na thina munini uhoro wa marihi ma mai na Nyandawas ni reharirie rihe mbeca no riu mai maria maraheana kana yukeke commitment tutiregete na tondu iria ngikita commitment ndicokaga kariha mai ni turoria igiteithiririo ona igiteithiririo ni county government ya Nyandarua mahote kuriha thiri uria menaguo na ithui tutiri na thina ni tukumacokeria mai immediately tondu tutingienda andu makorwo makinyua mai mataraigua makimakenia. Mai twina mathina maingi muno ma mai ta ithu atumia turoya mitungi tugathie gutaha mai rui ha kianda haitu hena karui kau onako ti uria gegatheru onako kena mai moru piu. Uyu ni thina utambiirio aikari aria riu matarakinyirwo ni utungata uyu wa mai na riu marahuthira mai ma kuma rui rwa Gathara makiuga mai macio ti matheru. Ngiriboti Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.